Kaunti-inĩ ya Laikipia thirikari irutite makunia 2,400 ma bataraitha muthemba wa NPK guku magitanya makunia mangĩ 5,000 kunyagio bodi-inĩ ya irio nyũmũ nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Kuringana na gavana Joshua Irungu, bataraitha ĩno ĩgũkinyirio arĩmi icigo-inĩ iria ikoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi na njĩra nene makĩria mwena wa Gorbet. County ndĩrarĩ na bataraitha ihinda rĩrarĩ ho na nĩ ĩrĩa subsidized fertilizer, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩra kuga wega mũno atĩ Laikipia already nĩ ĩrarecivire na ĩkaheana bataraitha ĩkuhĩrĩrie mũrĩmi kũrĩa macinani. Mũndũ athiĩ harĩa hakuhĩ, no athiĩ kĩnamba kũrĩa gwa Cereal Board, no athiĩ kũrĩa Oromoran Catholic Church kũrĩa twagĩire na thito ya kũiga bataraitha, no athiĩ kũrĩa Rumuruti kũrĩa wabici-inĩ cia county government kũrĩa county headquarter, no athiĩ kuo, no athiĩ harĩa Mutanga ina wa Cereal Board, na kuma Jumatatu no need ya gũthiĩ kũrĩa Nyahuru gũcaria bataraitha, na kuo kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcaria bataraitha. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte makunia 1,200 ma bataraitha ĩno ũrĩa nĩ mũrigo wa mbere ũkĩamũkĩrwo nĩ mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji thĩti-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari kuongerera makunia mangĩ 100,000 nĩguo gũkinyĩra arĩmi na njĩra nene. Tunahitaji kwa dharura, kwa sababu mvua already imeanza kunyesha, tunahitaji fertilizer kwa wingi. We need not less than 100,000 bags. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Embu John Nyaga nĩ oigĩte nĩ maigĩte mĩtaratara nĩ gũkinyĩra arĩmi bataraitha ĩno, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ungumania na njĩra nene. Na hii mbolea ni gunia 1,200 na hizi ni kati ya gunia zile 1,400 ambazo tunatarajia zikuje Embu. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũrũgamĩrĩri wa bodi ya irio nyũmũ Mary Makau nĩ ekĩrĩte mũkonde kwamũkĩra bataraitha mĩhuko 2,230 kuma kũrĩ thirikari nene. MCA wa Karaũgita wa kapteni akĩũria ministeri ya ũrĩmi gũtigĩrĩra bataraitha ĩno nĩ yakinyĩra arĩmi na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Gũthukie Sasha wa Maĩ. Ũria mũndũ nene wa gũkũ ahĩkahĩke atũmĩre arĩa othe meyandĩkithĩtie bataraitha message netha mũndũ akagĩra bataraitha yake. Na haha arĩmi marũgamĩte metereire message, marauga hena delay ya message, koguo mĩbango ĩyo na mĩkakati ĩyo ĩrekĩrwo nĩgetha bataraitha ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩkagwo na ihenya nĩgetha tũ save mathaa na nĩgetha maũndũ maya tũkoretwo na thĩna wa irio ũkorwo ũgĩthira. Atongoria aya maugĩte Nyandarua ĩna ũtonga mũnene wa gũkũria irio ĩngĩhũrwo njeki na indo cia ũrĩmi. Monete bataraitha onokorwo mũndũ akũraga bataraitha mũhuko ũmwe nĩ wega andũ makahande tondũ mbura ĩno nĩ aura na andũ nĩ matemete marima na matirĩ gĩa kũhanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia Kĩambuthi wa Njoroge.